Muthuritia Sira Mwanekire Ezira ni aragegiria andu rugongo rwaku wao tondu ni arakegite ageni yes andu ageni no ni mokaga na maendeleo na maundu mutamenyerete o mundu ni okaga na ugi no taramu ki wake yes oneki ni wariri wi wanyororo buroti ni ukuingiranga anyororo na ikuru ni ukuingiranga piu gwicira niwe wa muici ru agitwo wa wanyororo yaragitanite oro uguo tondu ni aragikungwira gwe kundu o kuu kwa kurageirwo mathai na tondu matiki ahuranagio ri aratu okugwira Matitigithũkanagio uratuĩka rĩu rĩtua rĩrĩa rĩngĩ rĩu rĩngĩrũmĩrĩra ũcio atuo rĩ nĩ mwanĩki yes ũguo nĩguo aratuirwo arauga ona mbere ndayo na atanathiĩ kwĩyona rĩ tondũ rĩu ciana cia ngingo eka atĩ nĩ gwĩbanga rĩ ekinyie kũu eyone na nĩ andũ arĩa makoragwo mahũrĩte ithabu rĩa gũtuo makona akona chances ciake nĩ very minimal kũringana na ũrĩa andũ marakeheo ciana thikũ ici ndũĩ mũndũ nĩ ahũraga mathabu o ta rĩu ta niĩ rĩ niĩ I have no doubt in my mind niĩ ngatuo nĩ ciana ciakwa weka ithabu no atarũ mutha ndanjĩtie rĩu nĩ anjie agĩa wa agĩe ithe wau wa mitimia soni wa acoke agĩe maina na agĩe maina waku wa soni wa waigua rĩu niĩ ngũka ndĩkĩhĩ gĩa kau gĩa gatano well that is and you know meihĩtheri hatarĩ mũirĩtu gakenya nĩwe ũcio witũ na irĩtũ igana atatu ana nĩanjia ihĩ na noigua Yesu tiarĩ nana wĩ haraihu no I give up wĩ haraihu gũtuo he mũtũrũkana wa nduire ndĩ kũrĩa KBC nduĩ acio matirũmagĩra maũndũ ai uguo ni utuĩtwo gwaturukana gwanjetire mwana ũcio Humphrey Ngoni yes na nĩ tworanirwo ndiũĩ kana iria gĩcie gũcenjia rĩtwa nĩ mwaka ta ũrĩkũ ũcio nĩgetha twĩcirĩrie mwana ũcio na mĩaka ta igana mwana ũcio nĩ abatiĩ gũkorwo kĩndũ arĩkĩtie form ni abati gukwa form 4 okwo ndiraheti twatuirwo na Helen Maina uria wathoma mohoro nake ni atuirwo kundu acio ni matua mundu ni gukenio niwe okay ndio riu mwanekire nyarakenda kaundu gau gagutuo arakiwa mbere nda ya andu macokanirire nigetha ona thondeke kamiti karia tweka atia magathi nako ucio ni mu excited muno gutuo they give it up na gutuo totally ni ere ararehete ri ni kurokire riu ne muratawe okire na arata ke these young people imundu cio ciendagia indo ruthuri na kamukunji yes riu ni maragegiria andu itura tondu thutha wa kurehwo mucema guka na maratukania na binyori Viki mundu eta Viki binyo tiwaira aikundanga kuragituika kundu kuboekire muno umwarauga macando githi haria ngai-ini okireto indo turia twitu yes maroka riu andu a Nyairobi magithie ngo thikũ ici ni makuaga kindu gitagwo sound box riu ni gukirire muno andu ni yes iria itagwo party box yes iyo nao ni icanjamuraga andu me handu uguo na wega wa party box nacio ri niguo kire nginya affordable housing riu tiria cia mbere cia goro gwe ciarĩ na goro riu niguo kire ingĩ riu mufananisa itari cia mafia mau maingi iria ciaragia yaki ukaigua uga Peace mood Karia gathemba uramurika FM mood volume up the Bluetooth device is connected
Isi cia goro itiaragia. Tire rwario. Tire. Never mind. No effect. No, never mind yo ne eraria ri. No ya igoro rwebo no tukena. No tukenaga. Peru no ito JBL si 310 ri. Hey, yeah, did it. Na reke ndu. Ni ya mwaki malai 18. Iyo nao ni kuhura rwimbo tuko mugima. Yes. Mwekenere. Leo ko kana tu twaragia. Na no tu tukira godu thini. Leo wa urathi munega thoma na bakane reire. 0 7 2 1 6 6 7 1 1 2. Iyo ni thimu ya wa Madari na gutiri mundu thimu ya 76 guku. Leo acio tech savvy andu gadget ri manoka na Bluetooth speaker yao. Hiyo muno. Riu hali maragegire ri. Andu ku wanyororo ri. Ni ati marai na projector. No na thana maithe to na cia tene. Cio to kaeni ci. Riu he projector ciokete njeru. Uraka murekithio ruthingo. Gakona cinema. Yes. Wega biu. Yes. Riu athuri rwi mona kanya muthaka u. Moragia na mihehu. Matikono matikaigwike. Atiriri. Akawage sacia. Na ndakwira tondu nyona ta njui maundu. Kangenia. Gaka ni takandige. Ngorie mwanake. Gaka kaona atia ruthingo-ini. Oyo ni projector. Ete projector. Ni ta Google TV. Projector tiria twekagirirwo gitambaya. Acia cini cia kireu. This one ni 4K. Ithero na very crystal clear. 4K riu rauga atia. Riu ni bica mutherere wa bica yayo ri ni kiro gia 4K. Ikoni ndona ni gatheria bica ria ruthingo-ini. O mugambo mutwarite haria. Yes. Na kaga takire na waya. Atiriri ni andikiuga gwakwa no kurehe maundu mega. Riu mumurekithietie gwakwa. O kamurekithitio nyumba. Ati Jona. Ile ndo rakiona we. Ayai. Atiriri. Takarorie kwa muthuri uyu etagwo Jona. One gwatuka ne karega maturamu. Ne kena muthutukanio ni karenda ruthingo runyoroku haka maturamu rangi ni uri teithika we woire o uri amoire kwarami riu aiko gatiro ya ituramu ri sege ireferi yakundio no giteithe ye kwenda mundu wina thingo hakerangi atiriri murio toro no turathi tukundite ri twitikirie tugugie takarorie kuria mete iguru nao ario kaundu mundu arona abogatiga hau itura rimenye mamenya guku kuri undu mugeni mamenya maremende mwanekine muciare ni gaka riu ararora uria kaigana na bica ria kara project gaka ari ono ngiara kindu haha thi tatengerera kiria we no we na rwere rwa hema dara mwanake karunde yatiri tiaraga we na cia wa buru DJ ndireciria ndingiaga nekega tondu mundu aganda ngingo ri aratwana naki nako roa ro to thejia ta suria aguthe roa-ini kamrekithio kinya roa kamrekithie roa kende sana karauma ki athie na goro karauma 77,000 ayu niho ungiamba tulemerwo ka bonda TV twende iyo kune mambo ndependi mambo hindi ya guku titiuma oguo nimendia uru nimendia uru nebo matirakienda guthukuma andu muno ni 70,000 niona kangeneria tariu ngomete na ngara ndi gwakwa torori no ndikamurikithie mambarita siri nyina one
nĩ kega nĩ kangenia na uga mũgambo ũrathiĩ nyamũ-inĩ ĩrĩa twarĩ na waya ĩtagwo bluetooth connectivity nĩ gwagĩcenjirie na wauga gekĩragwo mwaki ta thimũ na nĩ ona kahana o ta ũcio na mũndũ no athiĩ na kobata weekend kahana ta ũcio bagegire na rĩu ngũria mũriũ rĩ hagũthiĩ ũũ rĩ kangĩkinya nginya kũ well rĩu hau gũkũdipendi na macini o macini nĩ ĩrĩ range yayo ndĩroria nĩgetha rĩrĩ gũkũ andũ matũiraga no karinge harĩa mũrĩmo ndĩreciria no gakinye gakinyie nĩ kagũthithio kwa erinja mokire marigũ theri wauma kũ yakona ũngĩthiĩ na bara ũkĩonaga thenema thĩ ũgĩthiĩ na bara nĩ andũ a kũmboeka ũkĩinũka ũgakamũrĩkithia thĩ ũgathiĩ wonete themena gĩkĩre kwa Wanyama kau nĩ karakĩmagegirie nĩ agehu kahana ta ũcio no thina kobata ĩthaa kenda na 39